Janet Mwangi nĩwe ũkoretwo erutĩire ta mũrũgamĩrĩri kĩũmbe gũthagania mbĩtĩka cia mũthako ũyũ wa golf gatagatĩ ka airĩtu arĩa makuaga mondo cia athaki a golf arĩa rĩu mecokanĩrĩirie na gũkinyia irabu 20. Ũmũthĩ amwe maumĩte Mombasa, angĩ makoima Thĩka, Kiambu, kũu Mũthaiga, ona Karen, nginya ona Naivasha. Koguo nĩ andũ aingĩ monganĩte, nĩ airĩtu aingĩ monganĩte kũndũ gũkũ ũmũthĩ. Kumana na mĩthako ĩrĩa yathakĩtwo hau kabere, nĩ marutĩte athaki ngũthi arĩa maingĩrĩtio gũthaka mũthako-inĩ ũyũ irabu-inĩ cia bũrũri. Kuma hĩndĩ ĩyo twanjĩrĩirie, mwaka wa mbere ũrĩa twanjĩrĩirie nĩ harĩ airĩtu erĩ already matuĩkĩte a national team, mathakagĩra Kenya team thĩinĩ wa golf. Teithĩrĩria mahũre nĩgetha magĩe na competitive spirit nĩ kũhotete kũmatwara ikinya rĩu rĩngĩ. Lydia Mwangi nĩ ũmwe wa athaki arĩa meyumĩrĩtie na gũthaka wega makĩria kũrĩa atũgĩrĩtio na kuma o mũkui wa mondo na gũtuĩka mũthaki ngũthi, ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩria akui mondo angĩ kana caddies kũingĩra mũthako-inĩ ũyũ. Twĩ among arĩa mateithagia player mũthako-inĩ ũyũ wa golf, kũmũ serve, kũmũkuĩra clubs ũguo, tũmaũndũ ta tũkũmũteithia gũthaka harĩa ararigĩrĩrwo tũgateithania ũguo. Rĩrĩa player arigĩrĩrwo gũthaka ũkamuonia gũthaka ũũ, gũtũmĩra kĩrabu gĩkĩ ũkũgũtha harĩa, ũkũgũtha ũũ na hinya ũigana ũũ, ũgũkaingĩria ũguo, gũ control player ũguo, harĩa arigwo tũkamũteithia nĩgetha akĩhote nake gũ perform golf-inĩ wega. Tondũ tũkoragwo twĩ ready to win, ũramũteithia nĩgetha perform wega. So ũkamũhe distance ya kũgũtha, the speed, ũguo hinya ũrĩa egũtũmĩra, the direction, maũndũ-inĩ ta mau. Mũthako-inĩ wa ũmũthĩ ũrĩa ũthakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Limuru nĩ ũgucĩrĩirie eroreri angĩ arũme arĩa marenda onao kũmba kĩrabu kĩa akui mondo na mathake mũthako ũyũ nĩguo onao gũtambũrĩkana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.